na kifuli kubwa namna hii. Si ndio? Hiyo ujinga hakuna. Ama namna gani? Heshima sio utumwa. Sisi Waluya ni watu wa Mlembe. Kama waelewi maana ya Mlembe ni amani, ni peace. Ni kusaidia wapea Mlembe, sio sema Mlembe na ndikutusi. Nikisema Mlembe iko amani kati yangu na wewe, mambo nafanya nini? Imeisha. Haya, nao andu ethĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Meru nĩ mamenereirie atongoria ao nĩ ũndũ wa kwaga ũritũ wa andũ ethĩ kaunti-inĩ ĩyo, makiuga atĩ mĩaka ĩtatũ mationete umithio oro wothe kuma kũrĩ atongoria arĩa mamatongoragia. Makĩaria taũni-inĩ ya Meru maugĩte atĩ aingĩ ao nĩ mahotete gũkorwo makĩgwatĩra kothi citiganĩte cia moko, ona gũtuĩka no anini tu mahotete kuona mĩeke ya mawĩra na makĩria thirikari-inĩ ya kaunti. Maugĩte ona thirikari ĩkĩambĩkaga thabarĩ ya Singapore no nginyanagia etigĩrĩre atĩ gũtirĩ mũndũ watigwo na thutha. Katika hiyo ofisi kwa tunasema, na sisi hapa sisi wote tunasema haya, tuko na mtoto wetu, lakini ni mtoto wetu ambaye ikifika ni kwa siasa ni mtoto wetu. Ikifika kwa maneno ya vijana kuacha nyuma, inakuwa sio sisi, si mtoto wetu. Kwa hivyo tunaomba ya kwamba mdogo wa rais consider vijana wa Meru County. Ironically about it today, Meru is bottom 3 to the counties having employed people in the government. Is a failure, is a betrayal to the government that we support today. We ask the government to consider employing our people. That's what we ask, so that in Singapore tuende pamoja. Singapore tunaenda pamoja. Singapore vijana tutabaki. Now we calling upon the government, you consider us the Singapore tukienda, we all go as one na tuende sisi wote tukua pamoja. Mbeũ njĩthĩ makĩendaga gũtwarana na arĩa angĩ magĩthiĩ Singapore. Hena riboti na atĩ nĩ a Kenya nĩ morĩtio mehũge kĩrĩa mararĩa thĩinĩ wa mambura maya ma thigũkũ na metheme na mũtugo wa gũkorwo makĩgũra na ningĩ kũrĩa nyama citathũrimĩtwo, amu ica ikuhĩ ũkoretwo gũkĩyumĩria riboti cia ithĩnjĩro cia Google na iria cirerĩkana cikoretwo cigĩthĩnja bunda na ningĩ kwendia nyama mĩena ĩtiganĩte ya Nairobi na kũrĩa Machakos. Komanda wa borithi wa Athi River ya irathĩro Anderson Bae agĩkĩra ũhoro ũyũ mũkonde, augĩte atĩ borithi nĩ makĩnyitanĩra na maabitha a rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ nĩ marahithũkirie ithĩnjĩro igĩrĩ cia bunda na kũrĩa marakorire makĩria ma bunda 100 o hamwe na matigari ma bunda ingĩ iria cirathĩnjĩtwo hau kabere. Ta ũrĩa Kate Muthoni aratarĩria, kũrerĩkana atĩ bunda icio cikoretwo cikĩiywo mĩena ĩngĩ ya bũrũri na gũtwarwo ithĩnjĩro-inĩ icio kaunti-inĩ ya Machakos. Ni bunda makiria maigana rimwe iria ihingĩrĩtwo ceceni-inĩ ya borithi ya Muungano mwena Athi River County-inĩ ya Machakos, na ni thutha wacio kuonokio ni abitha a borithi arĩa marakunyĩirwo nĩ mũingĩ atĩ nĩ kũrĩ handũ kũronekana bunda nyingĩ igĩtwarwo. After patrolling the area, we were able to discover 2 places and within the 2 areas with a wall around the compound we found around around 100 donkeys held in a place which looks also like a slaughter place. They are being slaughtered there, and we don't know where they are being taken after the slaughter. Aikaria mwena ũcio nĩ mamenereirie mũtugo ũyũ magĩtĩtĩrithia atĩ bunda itiagĩrĩire gũthĩnjwo amu nĩ mateithagĩrĩria wĩra-inĩ, kũrĩa oho andũ arĩa mangĩkorwo maiyĩtwo bunda ica-inĩ ikuhĩ morĩtio mekinye ceceni-inĩ ĩyo ya borithi nĩguo gũtambũra kana bunda icio nĩ ciao. Tunajua mnyama punda si nyama. Mnyama punda ni tunamuitanga boss, manake anatuajiri, anatupea kazi. Wakati tumeibiwa punda na amechinjwa, kwetu tunaona ni hasara kubwa, na pia tuna huzuni manake hiyo punda akichinjwa, hiyo nyama inapelekwa kwa buchari na inauziwa mwana nchi ambao si halali kukula nyama ya punda. Hizi punda siangaliwe vizuri, ofisa tungemuomba pia waangalie kwa mbali kwa sababu tujui zinatoka wapi. Nairobi ikichinjwa punda kwa vikundi zile niko nazo, wachinjiwe punda 10. Wiki ijayo inakuja 10. Hatuweza kuwa na punda katika Nairobi area. Kũrerĩkana hĩndĩ ya firigiceni ĩyo andũ atatũ nĩ maraikirio ngono na matanyĩtwo gũteithĩrĩria harĩ gũtabanio thuthuria makĩria, amu kũrekwĩrwo bunda ici ikoretwo ikĩiywo mĩena ĩtiganĩte ya bũrũri na gũtwarwo ithĩnjĩro-inĩ icio. 1 woman and 2 men were arrested as suspect in connection to this issue of slaughtering the donkeys. So far, we are investigating the matter so that we can know where they get the donkeys, and most likely suspect that the donkeys are stolen from other areas.
and slaughtered within our area. Kumana na uhoro uyu Akenya riu ni moritio metheme na kugura o hamwe na kuria nyama itathurimitwo na makiri ihinda-ini riri ria mambura ma thiguku niguo kurigiriria mirimu iria ingiumana na nyama ici. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Kate Muthoni. Haya, kigwa aikaria Nairobi rodo mwana Machakos githia na mbere na mambura ma thiguku imenyerere muno makiria kiria uraria ugaga de ihinda ria kunura mbaru no menye mbaru iyo ni muthemba u tambe tuikirie ndacokereria tuthie na mbere na mohoro maitu. Bisha wenyiteire broti gicwaine kundu kirorerwa kundu kuri na riera ria gutuma weigwe weiganire no gaikaraga weigwete ta we holiday ugacoka ugacera huguru-ini cia iria-ini ugikenagirira uthaka wa maundu matiganite maria mari gicwaine na matumite Vipingo gukorwo na ngumo njegama. Riu ta imagine wina ng'undu yaku kundu kuria kwina demand muno ni kuo Vipingo, kundu gwaka mucii waku wa kuhoreraga niguo holiday home. Uyu niguo mweke waku wa kwigira na kia mwena wa gicwaine thiini wa Ocean View Ridge Vipingo kuma kwa Optiven. Tuhurire thimu kuhitukira 0790 300 300. Cascade Institute of Hospitality niguo thukuru uria utongoretie uthomithania-ini wa kothi cia hospitality na tourism. Cascade Institute ni uhitukitio ni Confederation of Tourism and Hospitality na ikaiyukio kuheana kothi ta culinary arts, hospitality management, pastry and baking, tourism, barista skills na cruise hospitality training. Na riu Cascade Institute ina gikeno ege gutangathira ngwataniro ya na honge cia kimabũrũri ta Kuzon Corporation, Dubai Evolving, IMI Switzerland na ingĩ nyingĩ. Kuzon Corporation ni kambuni iria tongoretie harĩ wandĩkani thĩinĩ wa cruise companies thĩinĩ wa thĩ. Ũhoro makĩria no cere campus itũ Cascade Plaza Thika Town. Tuhũrĩre thimũ 0703 777 888. Tired of late rides and shady charges? Itisha Wigo. Na Wigo, you get more than just a ride. Unapata on-time pickups, gari safi na fresh every time. Ride V-Smart, ride V-Safe, na Wigo. Download the app now, ama SMS Wigo to 2045. Wigo, your trusted ride. Izaga Muranga County Gataga constituency. Idwe Brickways Properties to ina brotisha 50 by 100 na thogora wa 350,000 only. Brotishi shekodo gukuru muno ogikora na wake hau. Site visits ne omuthenya kuma wa vision shito Thika Arcade third floor. Urathi mukuri 0724 500 900. Orege urathi mukuri 0724 500 900. Brickways, honest real estate. Hihi niki kiamũranagia cukuru cia Medical and Health Sciences cigakorwo ciĩhotanĩire kũiga meciria harĩ ũgima mwega wa arutwo, kũmenyerera arutwo aitũ, mathomo na ũthuthuria wa gĩkĩro kĩa igũrũ, gĩtĩo kũrĩ arutwo aitũ, kũrutithania wĩra na mũingĩ, marĩhi mabacĩrĩre, gwĩkĩra arutwo aitũ hinya wa gũthiĩ na mbere na ũigananu ikĩro-inĩ cia mathomo na marĩhi. Karibu Imperial College of Medical and Health Sciences. January 2026 intake nĩ ĩrathiĩ na mbere campus-inĩ citũ cia Thika na Naikuru. Welcome to Imperial College of Medical and Health Sciences.
Tegera dio igikite atia ta rugambi rwa thimu yaku hihinya *811*496#. Ati gari icio ciathiaga kũ, gari icio ciathiaga, gari icio ciathiaga mũthenya wa thigũkũ. Rĩu reke ndĩmwĩre mambura ma Christmas nĩmo maya. Niĩ ũrĩa ngwenda kũmwĩra nĩ kũmwendithĩria kirithimathi njega. No na ngĩmwendithagĩria kirithimathi njega, barabara ici rĩ cikwenda gũthio kahora rĩrĩa mwathiĩ gũkũngũĩra na andũ anyu. Ngari angĩkorwo nĩ ya mũndũ ũmwe nĩ ya mũndũ ũmwe, angĩkorwo nĩ ya andũ atatũ nĩ ya andũ atatũ. Ririkana kwĩyoha kamũcibi nĩgetha ũhote gũkinya Jerusalemu. Kuma timu mũgambo wa mũrĩmi tũrakwĩra Merry Christmas. Ngari icio ciathiaga kũ, icio ciathiaga ori ciathiaga hena kama. Ndacokereria na nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtũcagũra mũthenya wa ũmũthĩ na gũtwarana hamwe na ithuĩ ceceni ya Inooro TV. Tũthiĩ na mbere na mohoro. Arĩ ta njĩra ya gwĩka ciĩko cia tha, atumia a ndigwa 200 kuma matũũra-inĩ matiganĩte ma Gatũndũ ya rũgongo rĩu nĩ matugĩtwo na thigũkũ nĩ gĩkundi kĩmwe kĩa andũ a wendi mwega gũkũ nĩ itũũra-inĩ rĩa Igegania Gatũndũ ya rũgongo. Atumia aya oho ningĩ nĩ maragĩire na mweke wa gũkorwo magĩthimwo mĩrimũ ĩtiganĩte ta pressure kana ningĩ gũteng'era gwa thakame na ningĩ kũheo ũtari wa mĩikarĩre mĩega na kũgemio makĩririkanio ũrĩa mahanaga marĩ airĩtu nini. Mwandĩki witũ Werũ wa Mwangi nĩ aracerete mwena ũcio. Nĩ mũikarĩko wa atumia ndigwa itũũra-inĩ rĩa Igegania Gatũndũ ya rũgongo rĩrĩa maratũnganĩte gũtugwo na thigũkũ ya Christmas. No mbere ĩyo makĩamba kũrorwo ũgima wao wa mwĩrĩ na kwamũkĩra ũtari wa mĩrĩre na mĩikarĩre mĩega na oho magĩcenjerio rĩtwa. Mũndũ wothe wetĩkĩra gũthimwo nĩ amenya ũrĩa hana, ũrĩa ũrahaicia thakame nĩ amenya nĩekwanjia kũnyua ndawa kana akĩmenye ũrĩa kũrĩa na tũgacokia ngatho nĩ ũndũ wa ũrĩa ndona ũmũthĩ ona ndirĩ ndona. Mũirĩtu ũcio watwĩta nĩaka wega nĩ ũndũ wa kũririkana atumia a Ngai. Tũratwĩta gwa atumia ndigwa gũthinĩkanio tũtarĩ kĩene, no ũmũthĩ ũyũ nĩ twaiguithio nĩ mũhunjĩra watũhunjĩria tũtikaneĩte andigwa twĩtage atumia Ngai. Mwana ũcio watwĩka ũguo na mami wao na mũthuri wake, Ngai amarathime na nĩ ekũmatwara hanene nĩ ũndũ witũ. Atumia aya oho makĩgemio na kũhana mwanga mũwe kũmaririkania ũrĩa mahanaga marĩ airĩtu anini, ũndũ ũrĩa ũramakenirie makĩria. Mahakwo rangi ona ndwara arĩa magĩtĩkĩra twahakwo rangi twakĩgema twenda kũrio tũkanio kũrũcio tũtuĩke tweherie mũnju tũtuĩke atumia marĩkoragwo mena gĩkeno ona mũndũ mũciĩ gwake. Twerwo tũkanio kũrũ mũndũ agĩkwo kaũndũ ũguo akĩhakwo kĩrĩa hakwo na nĩ twakena tondũ amwe rĩ watũtirĩ twagĩkwo ũguo. Aharĩria a igongona rĩrĩ makiuga mokĩte na rĩciria rĩrĩ, amwe atumia aya nĩ makoragwo na ũhinyĩrĩrĩku mũnene ona rĩmwe kũgũmĩrwo nĩ wagi wa indo cia mũthingi. Kĩrĩa gĩothe magereire gũtũrera ta ciana nĩ twabacokeria ngatho, nĩ twamera nĩ sorry nĩ maũndũ marĩa maingĩ managerera marĩa tũtoĩ, na tamwĩra atĩrĩrĩ meyũmĩrĩrie na tumenye atĩrĩrĩ nĩ aciari aitũ na nĩ tũmendete mũno. Zalika Africa Foundation tũrutaga wĩra wa kũheana empowerment to widows, to atumia ndigwa na youth. Mathitĩra mbere na kuuga makuruhanĩtie ithimi cia mwĩrĩ igongona-inĩ rĩrĩ, amwe aingĩ a atumia aya matimenyaga rĩrĩa maracemwo nĩ mĩrimũ ta ya kũhaica gwa thakame gatagatĩ-inĩ ka ndwari ingĩ ta cia cukari. Atumia a Ngai tugire tia ndigwa nĩ makoretwo mariganĩire mũno, rĩmwe matirĩ na mbia cia gũthiĩ thibitarĩ, rĩmwe kina matiũĩ magĩrĩirwo gwĩka check up. Ũmũthĩ tũkire kũmonia atĩrĩrĩ no nginya wĩrore na wĩyende wĩta mũtumia wa Ngai. Ngiriboto Inooro TV kuma Igegania Gatũndũ ya rũgongo, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Ndeto njega kũhe gayana gĩkeno mahinda-inĩ maya ma thigũkũ.
Kanitha riu ni uthingatitwo kwaga gwikuruhania na uteti amuriria uteti watwarwo thiini wa kigongona ni urakigamia itanya na muoroto wa kanitha na ningi kurikia kanitha thiini wa ndoro. Ritana rikitio ni arumiriria kanitha wa AIPCA Murera Coffee guku ni mwena wa Juja makiuga ati ni maconorirwo ni giko kiria giakorirwo gikiyumiria kanitha-ini wa AIPCA kuria mwena wa Karure Gatundu ya Rugongo kiumia kimwe kihituku. Kitwero wa Mwangi nowe wena ripoti na makeri. Etikia kanitha wa AIPCA mwena wa Murera Coffee Juja no mathiete na mbere na kurara kuone giko gya kanitha ucio mwena wa Karure Gatundu ya Rugongo gutikio ndoro ni ateti kiumia kimwe githiru undu uria maugite ni matungitie giconoko kinene makeria ta uria John Walker anatariria. Uria wonekire kuria Karure Gatundu no thiri oro ucio ni waturakaririe muno tondu ithu turi acirika na arumiriri a kanitha wa Independent ni twaiguire twahotwo muno tuonete arume magikirwo itambaya cia tumia tukona ningi ona andu angi matari a kanitha mokite meyoete itambaya icio cia tumia itu cikorwo itambaya ihetwo giteo muno cia Women Council, Mothers Council. Atumia kanitha-ini yo maugite ni maiguire macokio thi ni undu wa kuona itambaya iria moyagira mihitwa cikiagirwo kiene na gutumirwo ta mathaga magioteti. Ndekuga hatiari hathaka muno undu ucio tutiawoire wi mwega muno especially ni undu wa itambaya citu ria cia misusirwo. Gitambaya giki njikirite ni gikoragwo kirathimitwo ndingigikiroro uguo ni gikoragwo kirathimitwo na ndioi ndire na wira ingiruta njuge kana icio mari nacio Sunday ni ciagereire kigongona-ini gitu tondu kigongona-ini gitu gukoragwo ki very strong. Etikia maugite no nginyagia kanitha ikorwo na murugamo wayo kiumbe na gukararia atetiria monekana kwagarara mawatho na mitaratara ya kanitha. Ari giko gya thoni kirari giko gitagirirwo gukorwo gigicokerwo ringi na ni nguria utongoria wa AIPCA ona tukentertainaga other politicians leke matige ku dilute witikio witu ono kono turamenda leke matige gukorwo makihura makitumika guthararia witikio tukoragwo naguo wa kanitha. Gukiri uguo kuona kanitha ni atumikire na njira nene uteti-ini wa mwaka wa 2022 riu iritwo ihinda ni ikinyu ithome githomo kiayo na kwaga gwikuruhania na uteti guthie na mbere. Tubakanie muno hindi wengi githurano gya 2022 kanitha ricio ciahuthikire muno na no tuhoe kanitha rita riri ithurano gya 2027 cieherere uteti. Grifotra Inoro TV kuma kaunti-ini ya Kiambu ni njitagwo Wero wa Mwangi. Tugitikana na cia Wero ni ati aikaria matura ma Marengeta Bombo-ini Horondo mwena Gatune na Shu Deia riu marenda kugarurirwo irio iria marimaga na kuheo mbegu ingi na ningi makorwo makiingiririo mai matheru ma kunyua na makorwo makirirwo nyamu cia githaka niguo mahote kurima na kugetha. Matura maya ma Kikuyu Horondo mwena Deia ni mamwe ma maria momagaraga muno hingo ria kwara ona gutuika ni marakenera riu kuhinguka kwa matura matiganite ni wa farafara iria cinyitithanitie matura macio gukorwo cigikirwo rami. Matura maya mataranagirio na kuria kumaga muno riria kwara na kwa ihinda matirigite kugetha ni mbura gucererwo nao kwaga mai ma kurima ona ma kunywa. Na thina uria twina guo kundu guku ri network tutiri itura ria handiri mari twina thina muno wa mai. Ucio niguo thina uria twina guo munene muno tutigu thimu no uthire kirima iguru kana umire Kamangu nigetha uhote kwaria na aria ukwenda kwaria nao. Toko gwitu ni koma muno tau tu ndio nongero akinya ng'ombe na mburi irari akindo hatari tondu gutikire ona nyeki you see na bale ngi ni tuhura muno guku riria ningitera bayoka. Aikari a matura maya marahoya ataramu a urimi gwika uthuthuria wa kumagarurira mbegu iria mahandaga makienda gutarwo irio iria mangirima na cihote gwitiria riera na tiri wa guku. Turia atiri wa thirikari no moke guku mature ni irio iriku tungihanda ni tondu guku ndungihanda mbembe na mboco ni tondu ni ciumaga mature ni irio iriku tungihanda iria cingitwarana na tiri wa guku ni tondu guku ri mbura ndiuraga uria ikoragwo yagireire. Maramu na ni kundu kwa riua na mbamba ya hatu o ta mbembe riua riara
nĩ canukaga na andũ no makonaga mbeca gũkũ. Ona gũtuĩka nĩ marakenera kũhingũka kwa matũra maya kuona barabara ĩrĩa ĩnyitithanĩtie matũra maya nĩ ĩkĩrĩtwo rami, atũria gũkũ marauga nĩ makeneire ageni arĩa magũrĩte gũkũ nĩ amu nĩ marakũria matũra mao. Kwa harĩa ndĩ hena maburoti magũrĩtwo mũno na andũ nĩ makĩte mũno. Ũguo nĩ tũkenete nĩ bara ĩyo ya rami tondũ nĩ hingũrĩte itũra ritũ rĩa Ndigũ-inĩ. Ũguo no twende tũreherwo indo ceceni hau SGR nĩgetha indo citũ tũgacitwara hau na tũkahota kũhũthia maũndũ maitũ hau. Kuona harĩa matũra maya marĩ nĩ gathũrũ mũndũ-inĩ igũrũ matihotaga gũkinyĩrwo nĩ maĩ ma ndobori iria cienjetwo kuo, rĩu makĩũria gũtambĩrio maĩ kuma matũra mangĩ marĩa mekũmakinyĩra na ũhũthũ. Mheshimiwa twendete Kimani wa Icũng'wa ageria ũrĩa angĩtwenjera irima rĩa maĩ, nĩ tondũ haitũ nĩ karũgongo igũrũ na maĩ marĩa atwenjeire cukuru-inĩ maĩ mau matingĩhota kwambata na gwitũ twĩtũra rĩa Ndirima na twĩna thĩna mũno wa maĩ. Koguo ingĩtũrehera maĩ na njĩra ya wĩingĩ kuma kũrĩa rũgongo no tũkene na thĩna ũcio wa maĩ no ũtuĩke wa gũthira. Oho makĩenda kũrirĩrwo nũgũ iria rĩrĩa marĩma imamuramuragĩra irio ciao irĩ o mĩgũnda makaga kũgetha. Tukaga magetha nĩ ũndũ wa kũnyarirwo nĩ indo icio. Korwo no thirikari no ĩtũteithie ya Kenya Wildlife no tũkene twehererio kĩndũ ta hiti. Kũrĩa ithuona tũtihandaga mbembe gĩtheri tũthiaga kũhoya na gũkũ rĩu tũrĩ mbombo-inĩ kwa neiba. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Nacu Ndeia kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Thegio Gĩkunga nĩ riboti yo, na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ thirikari nene rĩu kũhĩtũkĩra atongoria a thirikari ya kaunti ya Mombatha nĩ morĩtio makorwo magĩaka ceceni ingĩ ithatũ cia ũtungata wa mũingĩ nĩcio Huduma Centers kaunti ĩyo. Kũrĩ mũingĩ mũbango-inĩ ũrĩa wambĩkĩtwo nĩ gĩkundi kĩa Lulu ya Jamii. Mũrũgamĩrĩri ũcio arauga atĩ nĩ gũkoretwo na mũhatĩkano mũnene mũingĩ hingo ĩrĩa ũretha ũtungata. Mũbango ũyũ wa kũheana ũtungata kũrĩ mũingĩ wa Tundo wambĩkĩtwo na ũnyitanĩri na mumemerekia Lulu Hassan. Mombasa County tuko tu na huduma moja, Huduma Center moja, na tunaserve watu wengi sana. Tunahimiza viongozi kwamba tuweze kupata Huduma Center zingine tatu, moja upande wa Likoni, ingine upande wa Changamwe na Jomvu moja, na ingine upande wa Kisauni. Tukipata 3 other Huduma Centers, wananchi wataweza kufaidika sana. Ndio wasitembee, hiyo fare ya kukuja Huduma Center imetosha kugharamia services ingine. Kwa kweli mwenye amepanga hii mpango wa kuwa tuletewe hizi vitu hapa ametusaidia sana. Kwa sababu kama mimi hasa kivyangu, kwa sababu ya kuwa mimi ni mtu ambaye na kazi nyingi za jua kali, huwa hata time ya kwenda kutafuta hizi vitu huwa naona ngumu. Lakini kwa vile sasa ameleta hapa, watu wengi watachukua. Kama mimi kwa mimi kwanza nitafaidika na kila kitu, kwa sababu nitachukua birth certificate ya watoto ya kwangu, kila kitu nitapata hapa. Kubadilisha kitambulisho nitabadilisha hapa. Ungeenda huduma ungetumia fare, lakini hapa karibu tunakuja tu bure. Jumiti mchezaji, nimekuja kucheza mpira wa mama wa Hassan Lulu, pia nimepunguza weight kidogo. Hii ni eye opener kuonyesha kwamba kweli hawa watu hawapati huduma ipasavyo. Manake kama kituo ni kimoja na watu ni wingi, inawezekanaje? Na another thing, watu wengi wanatakaga hizi services, but then again wengi pia hata hiyo nauli ya kufika town inakuwa tatizo. So kama alivyosema, ile nauli ambayo ingekupeleka town ndio ingekufanya pia ukafanya nini, ukapata hizi huduma. Aya, tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ thibitarĩ mũnene wa Kenyatta ũgĩkuhĩrĩria gũkũngũĩra mĩaka 125 ya ũrigitani ũhambĩte ngathĩ cia gĩbũrũri na kũrirũkia bendera ya Kenya nginyagia thĩ cia nja. Hoka nĩ ũrigitani wa gĩkĩro kĩa igũrũ na mũno makĩria wa gũtabania ũrigitani wa gũthĩnja ũtarĩ wekĩka thĩinĩ wa thĩ wa gũtheũra ithithi cia arwaru matarĩ na mwĩhoko wa gũkorwo makĩhona. Waithĩra wa Nduati nĩ agĩte na gĩikaro na mandagĩtarĩ anene matiganĩte arĩa matabanĩtie morigitani matiganĩte ma mwanya mwaka wa 2025 na agatũharĩria riboti ĩno.
Kuma mwambĩrĩrio wa mwaka ũyũ, thibitarĩ wa Kenyatta ũcorete mbica ya ũhotani, hoka nĩ ũrigitani wa gĩkĩro kĩa igũrũ, ũkĩandĩkithia rekondi ya ũrigitani wa gũthĩnjwo ũtarĩ watabanio thĩinĩ wa thĩ. Thingo-inĩ cia thibitarĩ ũyũ, gũkirĩte ũgĩ wa mandagĩtarĩ mehothete ngoro, mwĩrĩ na meciria gũtabania ũrigitani ũrĩ na ũgwati. Tarĩki 22 mweri wa 10 mwaka ũyũ, nĩguo ũrigitani wa mathaa makĩrĩte 11 watabanirio nĩ timu ya ataaramu na mandagĩtarĩ arĩa mohĩgĩrĩire maũndũ-inĩ megiĩ kũrigita mathĩna ma nyondo, mehotorete kũrigita mũirĩtu wa mĩaka 17 ũrĩa nyondo ciake cianenehete gũkĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Agĩtongoria mĩhang'o ĩno ndagĩtarĩ Benjamin Wabwire aratũtarĩria atĩ nĩ rita rĩa mbere anatũngana na mũrwaru ũrabatara ũrigitani wĩna ũgwati wa ũritũ mũkĩru wa nyondo, na atĩ hau akĩambĩrĩria mĩbango ya gũtabania ũrigitani ũyũ. We went in, actually, I remember we had booked 2 case patients to operate. She was the first one. We had given ourselves during something we call time out before we start. Like we narrate who we are, what we're going to do, and the risks, and blah, blah. So during that session, we had said 4 hours. And we prepared in 2 teams. So I was to do one side, and my colleague, who was interesting, a visiting person, was to do the other side. Then when we started, the amount of bleeding we encountered with just a few millimeters of cutting was scary. Because you touch a vessel and it's like you've just cut a pipe. So we revised our initial plan quickly. Na thutha wa mathaa 11, mũirĩtu ũyũ agĩcokereria gĩkeno, akĩambĩrĩria gũtheũka gĩthithi, etereire gũcoka thukuru, kuona ũritũ wa nyondo mbere ĩyo nĩ wacũngĩrĩria atigithĩrie gĩthomo gĩake. Ũrigitani ũyũ ũrĩa wagucĩrĩirie ataaramu kuma bũrũri wa Korea ya mũhuro, mũthia warĩkĩrĩire na kũruta kiro makĩria ma 20.8 cia nyama, thakame na ngothi kuma nyondo-inĩ cia mũirĩtu ũyũ, thĩna ũkũrĩkanĩte ta gigantomastia, na thibitarĩ wa Kenyatta ũkĩingĩra mabuku-inĩ ma thibitarĩ wa mbere gũtabania ũrigitani ta ũyũ. That medically in itself, or surgically in itself, is a rare feat, even if it's not just for breasts, but taking out 37% of her weight and somebody survives it, it is extremely rare. Kũngĩ nakuo, Ian Baraka, mwana wa mĩaka 7 kuma mũhaka-inĩ wa Meru na Isiolo, nĩ acokerire gĩkeno gĩake thutha wa kũrigitwo na njĩra ya gũthĩnjwo, ĩrĩa yarĩ ya gũthinga mwanya ũrĩa warĩ ho wa iniũrũ na kanua. Ũũ nĩ thutha wa gũtharĩkĩrwo nĩ ekinaĩ na kũhũrwo rithathi, ũndũ ũrĩa wamũtigire atarĩ na ũhoti wa kwaria wega, kũnungĩra kĩndũ, oro hamwe na kũrĩa ũrĩa kwagĩrĩire. His self-esteem was gone. This boy could not attend classes at any point due to the defects that he had in his face. Now, because it hadn't been done, we were not sure how it would work out. Yeah. So technically we were sure, but with anything technical, complications can and do arise. Na kuona kagũrũ karĩ ime gakĩrĩte karĩ mũhu, mathaa-inĩ ma rũcinĩ tũracemania na ndagĩtarĩ Margaret Mwasha, ũrĩa ũratũtwara thabarĩ ya Ian Baraka, arĩ mũhari-inĩ wa mbere gũtabania ũthuthuria na ũrigitani ũyũ, ũrĩa aratwĩra warĩ na ũgwati mũnene kuona Baraka no arakũra, na ihĩngica o rĩothe no rĩige mũtũrĩre wake hatĩka-inĩ, thabarĩ ĩrĩa yambĩrĩire na gũtũngania meciria na ataaramu a gũthondeka indo cia gũthinga mwanya ũcio na oho kũmũhotithia gũkũra. And we always start with the end in mind. How do we want Ian to look? How do we want Ian to function? Ian had issues with speech. His speech was not very coherent because the tongue had nowhere to rest in terms of the palate. The way he looked, this boy walked with a mask and with his head bowed down. Thibitarĩ wa Kenyatta ũkururĩire atĩ to kũrigita ũrigitaga, no nĩ ũcokagĩrĩria gĩkeno, mwĩhoko na ũcamba wa arwaru arĩa matete mwĩhoko. Rĩu ũrũgamĩrĩri wa Kenyatta ũhũthĩirie famĩlĩ ya Ian Baraka mũrigo wa kuoha thabarĩ ndaya kuma Meru gũka Nairobi kũrigitwo na njĩra ya kũhe nyina wĩra na gwa gũikara. Na mimi nilikuwa natoka Meru na kuja hapa Kenyatta, na ilikuwa pesa nyingi juu najua Meru ni huko kabisa, huko chini. Meru yetu ni hiyo iko chini. Sasa nashukuru Mungu saa hii juu niko hapa karibu, wamenipea nyumba. Wakasema ijani watakuwa tu akimuona saa yote anahitajika kuonekana.
Kũngĩ nakuo kwa mĩaka 8 Domitila Yula atũire ahithĩte ũthiũ wake thutha wa ũimbo ũrĩa warĩ hakuhĩ na iniũrũ kũiywo thaka, gĩkeno na mwĩhoko wake, na thutha wa gũtũra ũimbo ũcio mũtũrĩre wake ũgĩcenjia na gũtuĩka wa thabarĩ cia thibitarĩ itiganĩte o mwaka thutha wa ũngĩ kuma mwaka wa 2017. Kũrĩ mwaka wa 2020 Yula akĩrwo ena kansa ya ngothi mũthemba wa squamous cell carcinoma, na thutha wa gũthiĩ radiotherapy 33 thabarĩ ya kũmũrigita ndĩatirihĩirwo hau, kuona timu ya mandagĩtarĩ gũkũ thibitarĩ-inĩ ya Kenyatta nĩĩreharĩirie gũcokererio thaka wake, mũbango ũrĩa woire mĩeri 2 gũtabania ũthuthuria. Na thutha wa mĩhang'o ya ũrigitani ũrĩa woire mathaa 6, mũtũrĩre wa Domitila Yula ũkĩoya mwerekera mwerũ, rĩu arĩ na ũira mũiganu wa atĩ thutha wa kũroria maitho na thome nĩareirwo nĩ riũa rĩa wega. Ultimately we did achieve to have them placed, and finally we loaded them around 3 months after the placement, and we've really had a satisfying outcome. Mandagĩtarĩ aya matiatigithĩirie hau, kuona o gwake gwatuka, nyota wao nĩ kũrirũkia bendera ya Kenya ikĩro cia kĩmabũrũri, hoka nĩ ũrigitani wa gĩkĩro kĩa igũrũ na wĩkũranĩire. Oho mwaka-inĩ ũyũ thibitarĩ wa Kenyatta nĩ ũtabanĩtie ũrigitani wa gũcokereria mawĩigwi ma moko, guoko-inĩ kũrenge, ũrigitani wa mbere thĩinĩ wa thĩ ũrĩa watabanirio rungu rwa mathaa 7 kũrĩ mũrutwo wa University Moses Mwendwa mwanake wa mĩaka 22. Tũkĩaranĩria na ndagĩtarĩ Dorcy Joey ũrĩa ũhĩgĩrĩire maũndũ-inĩ megiĩ kũrigita moko, aratũtarĩria ũrĩa matabanirie ũrigitani ũyũ, atĩ rĩu Mwendwa ena ũhoti wa kũigua guoko gwake ona gwĩkũrenge akĩhũthĩra macini turĩtwo na ũtaaramu wa mwanya, na ũũ nĩ thutha wa mĩkiha yake ya ngothi kunyitithanio na ya hakiri na kunyihia ruo. Not only does it get rid of that pain, but also another additional benefit is that if the patient ever needed prosthesis, especially the more, what was the word, sophisticated prosthesis where they can hold and feel, once we do the TSR, it kind of helps us to remap the sensation of the part of the limb that they would have lost. So when they put on the prosthesis, for example, then if they touch a part of the limb, they can know that this is the thumb. Now the feeling the patient feels is distributed on the skin. So by doing that, the nerves which carry pain are redistributed to the ones on the skin and kind of reestablish a connection to actual feeling. Tuesday nikaingia surgery yangu. After there naweza kuambia kwa akili hakuna kitu yote nasikia. Hakuna ile pain ilikuwa zinaweza kuambia hapa kuna mkono ama iko. Sasa mimi niko sawa. Mothe kenda waikũmi nĩ atĩ mwana mwega ndagaga mũthambia, rĩu mandagĩtarĩ aya magĩtũgĩrio gũkũ na thĩ cia nja ta njamba cia ũrigitani, makĩũria arĩa manyoteire ũrigitani wa mĩthemba ĩtiganĩte kwĩhotha kuona wĩna umithio wa mwanya. The journey is long, but it is very rewarding. The satisfaction you get in treating patients, seeing them walk, seeing them go back to taking part in what they used to do, either before injury or before disease, is a rewarding point to be at. I think I would really encourage, especially plastic surgeons, orthopedic surgeons, peripheral nerve surgeons, even neurosurgeons, young neurosurgeons, to join the field. It's a very interesting field. It's very broad. There are different aspects that you can super specialize in. We're very few. The need is a lot, and I would encourage them to just join this. When I'm in the supermarket on a counter and someone is just telling me, "We saw you on TV," or "You're the guys who did this in Kenyatta," so it brings a satisfaction of having met a need to someone which has made an impact in their life. Maya marahanĩka rĩrĩ thibitarĩ wa Kenyatta ũkuhĩrĩirie gũkũngũĩra mĩaka 125 mwaka tũrorete. Gũkũ thibitarĩ-inĩ mũnene wa Kenyatta maũndũ ma mwanya na ma ũrigitani no marathiĩ na mbere na kũhanĩka, makĩria kũrĩ ataaramu arĩa mohĩgĩrĩire na ũũgĩ wa gũthĩnja magĩthiĩ na mbere na kũrutĩrwo ngobi ya thĩ yothe. Kwa muhiano kuruta kiro makiria ma 20 cia nyama na ngothi nyondo-inĩ cia mũirĩtu wa mĩaka 17
Uhoro wa mani ati Kenya no irathie na mbere na kurirukia urigitani wa gikiro gia kimabũrũri. Ngiribotera Inooro TV ndiguko thibitari-ini munene wa Kenyatta njitagwo Waithira Duati wa riboti ya urigitani wa thibitari munene wa Kenyatta. Gikundi gia tafarira ya waki wa barabara nene ya kuma kuria mwena wa Isiolo nginyagia Mandera onyitaniri na kanitha wa Gatoreki Diocese ya Isiolo ni mambikite kambeini ya gukorwo makihurana na mbara cia kimucie na iria ciongererekete muno makiria kuria barabara eno ikoretwo ikigerera. Magitongorio ni Florence Ogaro uria ni afitha tafarira-ini eno mabarabara eno iria ni ya kilomita 750 yabitie Isiolo guthie nginya Mandera, akiuga ati kambeini ino igukorwo ikiingirania na muingi na ningi kuhurana na wongerereku wa bara iria citungagio athuri na atumia kuhitukira tafarira cia ukuria wa matura o hamwe na mathako. Oho Anne Wanjiru uria ni murugamiriri wa kanitha wa Gatoreki thiini wa kambeini ino augite unyitaniri uyu ni ukurehe ugaruruku munene kuhitukira guthomithia muingi mogwati ma bara cia kimucie gatagati ka aikari matura macio. Also ensured that the community is safe and are not suffering from sexual, or they will not suffer from sexual exploitation from the project that is ongoing, and mitigating against the risks. So the celebrations today is to bring the community and the project together and have a sensitization session on, and a small awareness session on GBV, sexual exploitation and sexual harassment. As a diocese, we are tasked to mitigate and prevent all incidents of GBV in the project. So today we have a football tournament between the Community FC and Project FC, engaging project workers who are male through the EMAP approach. The EMAP approach is engaging men through accountable practice. Ndrakena nginyagia nĩ ũndũ wa we ũranyandĩkĩra kũhĩtũkĩra njĩra citiganĩte no tũthiĩte na mbere wega tũtigĩtie kĩreka rĩmwe rĩa mohoro ma mĩaraho ya ũmũthĩ, koguo njĩtĩkĩria nyambe nguthũke thoko ndĩracoka ihinda rĩtarĩ kũnene. The Messiah people of Israel are expecting is about to be born. The prophet spoke of a king who would save the world. Look how big and bright that star is. It's a good star for he who knows how to read its sign. The shining of the star symbolized the birth of a new dawn, a new king. What's his name? His name is Jesus. It's impossible. I, Herod, am the king of Israel. This Christmas, stream the story of Jesus, the long-awaited Messiah, sent to the world to gain the way to spiritual happiness and to grace. Bless the Lord, for he has visited and redeemed his people. Enjoy these inspiring stories of Jesus, a kingdom without frontier, only on Viusasa. Petals Technical Training Institute ne college ithobithagia hands-on skill gutigirira ni watuika expert hari kothi cia moko ta cosmetology tukihuthira mitindo ya kiriu ni turagutua interior designer wega tu in the fashion design industry na oroho gutigirira mundu wothe ni digital now atagathi guthi in the media industry in our state of the art studio na certified nursing assistant kana caregiver. This is your college of choice. Toshere Kiambu Petals Plaza. Intake Noirathi Nabere. Horathimo 0707 490 390. Anyway,
Lea Premium Flour, nurturing the world. Available in a store near you. Githomo nĩ njĩra njega ya gũkũhingũra meciria na maitho nigetha utaukĩrwo wega nĩ opportunities iria ingĩcenjia mũtũrĩre waku kaimana. Gũkũ NIBS Technical College tũrĩ na ũhoti wa gũgũthomithia kothi itiganĩte kũhĩtũkĩra the latest cutting edge technology. NIBS Technical College nĩ brand ĩtĩkĩte mũno nĩ employers tondũ graduates aitũ makoragwo marĩ critical thinkers and problem solvers. Gũkũ NIBS Technical College tũrĩ na balanced academic and social life na nĩ tũcreate a conducive campus environment. Mũciari, kĩranĩro gitũ kũrĩ we nĩ atĩ nĩ tũgwĩka o ũrĩa wothe tũngĩhota gũtigĩrĩra mwanake kana mũirĩtu waku nĩ arũgamia mũtũrĩre-inĩ. Njĩtagwo Solomon Mũrĩithi wa Maina kana Solo. Ndĩrenda kwendithĩria we mũikari wa Mathĩra thigũkũ njega ya Christmas na mwaka mwerũ wa kĩrathimo. Mambura-inĩ maya ma thigũkũ nĩ ndĩroria ndereba wothe emenyerere bara-inĩ tũkinyie andũ aitũ na thayũ. Na tondũ andũ aitũ mũriganio wĩtha, nĩ ngũria andũ aitũ othe ũrĩa mũrathime aririkane ũrĩa ũtarĩ. Kahinda-inĩ gaka tũra celebrate thigũkũ na gũciarwo kwa Kristo ona wendo wake tũũtheremie. Naguo mwaka mwerũ Ngai witũ amwaramĩrie mĩhaka ũrĩmi-inĩ na biacara-inĩ cianyu ithereme. Nacio ciana citũ ciacoka cukuru Ngai aciĩgitĩre na aciĩmenyerere. Merry Christmas and a Happy New Year. Kabasolo. Tony the Garita, Tony the Garita, Tony the Garita. Shavia got Juja Farm, Shavia got Juja Farm in Jerusalem. Juja Farm, the Komodo Marahanika, Christmas, you know. Fahari Homestay na offer ya kulikia mwaka ya 695,000 or brought. Wotengera na turatengera tondu farafara nirekeri worami riu ni nywe kuma Juja Farm kwederea ene gotokinya na rua broti stana thira title deed cierede na kuona broti ni free na gukinya ndeka 22 kuma Thika Super Highway kwa uhoro makire tuhurire thimu namba 0704 0001 kana tucerere Eastern Bypass iguru ya Naivas ya Kamaki study floor room T7. His future starts here. The boy can now join a community that nurtures his passion and prepares him for a successful man. With a range of academic programs, extracurricular activities, an environment fully charged to empower excellence. Admissions are ongoing. Merisho School, home of the boy child. Would you like to work in Dubai or Saudi? M-Ajira is connecting you with top employers in these and many more countries. We have openings for jobs as taxi drivers, bike riders, cleaners, security guards, construction, and many more. We offer full recruitment support from application, placement, and guidance on visa processing and onboarding. To apply, visit our website www.m-ajira.com. Complete your profile and our systems will automatically match you to the right jobs. Find us on TikTok at m-ajira.digital or Facebook at m-ajira or call 0709 488881 for more information. M-Ajira, your gateway to credible global opportunities. Tũingĩre iharo-inĩ na timu ya Morocco nĩ marahingũrire mbĩtĩka cia AFCON na ũhotani wa bao 2-0 magĩthaka na Comoros harĩ ngucanio yao ya mbere ya gĩkundi kĩa A. Morocco ĩragĩire na ũtongoria ndagĩka-inĩ ya 55 kũhĩtũkĩra kũrĩ Brahim Diaz mbere ya Ayub Kabi ongereire bao ya kerĩ ndagĩka-inĩ ya 74 na ningĩ bao ici igĩrĩ ciraigana gũkorwo makĩhe Morocco
uhotani wao betika iyo ya muthenya wa ira na riu mari na point 3 cia bata omothe ngucanio imwe ya gikundi kia A na igire cia gikundi kia B no ciguthie na mbere na kuria gikundi-ini kia A Mali megukorwo na Zambia na kuo gikundi-ini kia B South Africa mathake na Angola mbere ya Misiri mahingite na Zimbabwe. But he would not be denied a most spectacular finish. Ayoub El Ghabi in CAF competitions continues to impress. Megatho na netha inyanya hitukitie ndagika igiri hau niho tugukorwo tugitirihira mohoro maitu ma miarahuko ya muthenya wa umuthe ni ngatho ni undu wa we wa tucagura na we ukwiroragira ceceni ya Inooro TV mutongoretio ne Wilson kuma